Nĩ birigiceni ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa NACADA. Na mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩkwagĩrwo gũkorwo arĩ kĩganda ũkahithũkĩrwo na itanya arĩ gwethana na njohi na ndawa cia ndũgũgio. Makinya-inĩ manini taũni-inĩ ya Gathoge nakuo gũkahithũkĩrwo na njohi itetĩkĩrĩtio ikahithũkio na kũrĩ imwe ihĩtũkĩtie mahinda ma wendia na iria ingĩ itirĩ na mũhũri wa KRA. And we were pursuing adulterated alcohol. And when we go to this site here behind me, we found some of the alcohol being sold here is allegedly expired. The ones that had KRA stamp, we could not verify the content because it was unverifiable from the system. We suspect that most of the alcohol that is there is contraband. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA Anthony Amerikwa augĩte atĩ itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio nĩ wahuka guothe bũrũri-inĩ, akiuga atĩ nĩ rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ugĩte atĩ thĩna ũyũ no nginya ũninwo kaimana. Augĩte atĩ mambĩkĩte mũbango ũyũ na nĩguo kũhĩtana nginyagia na wendia wa njohi iria itakinyanĩirie ikĩro na kũrĩa orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhũraga riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ na kũrĩa ekũĩrwo erĩ marĩkĩtie gũikio ngono. It is a continuous process, and now more than ever we are targeting the distributors. For a very long time we've been arresting the retailers. Now we are going up the food chain, and we have sufficient intelligence to ensure that we obliterate this nefarious enterprise being perpetrated by unscrupulous business people who are intended on harming Kenyans. Maugĩte atĩ mehotorete kũhukia thĩna ũkaimana na njĩra ya gũthũrima wendia matũũra-inĩ. Meranĩire gũtwarithia na mbere birigiceni ĩno matũũra-inĩ mothe gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno nĩ yahuka guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathoge Njũkĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.